Nĩ weekend ĩno ĩroka. Weekend ĩno. Koguo weekend ĩno ĩroka Friday tũgatinda ma supermarket na makũrĩa gwĩtagwo ma wine and spirit, kũndũ tũgatinda Friday na kĩrĩa. Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kũnjũragia atĩrĩrĩ, kwĩ wĩra? Eh, wamwĩra gũtirĩ, nĩ ũmwĩrie gũtirĩ. Gũtirĩ wĩra, tunafunga hiyo siku. Yes, tunafunga. Tondũ rĩu rĩ, nĩ mũthenya wa gũgĩtarwo. Na no wega ona ningĩ mũgĩgũtari nake ningĩ agae gũkora ũkĩhumbĩte wega. Ĩni na ũkĩrĩ groomed wega. No ũndũ ningĩ mũkwaria mũiguane. Mũiguithanie. Nao magĩũke tene. Marahinga thaa cigana gũtonya nyũmba cia andũ? Nĩ maugĩte? Ndiguĩte, no kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ makambĩrĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ. Koguo ndĩreciria Andũ hihi macoka mĩciĩ. magathiĩ nginya magathiĩ overnight. Naho nĩho ngwendaga kwĩra rĩrĩ, andũ aya mekaga atĩ ta rĩu andũ acio tondũ kũndũ kũingĩ nĩ gũkahingwo rĩ, na nĩ wĩkuĩire kanyamũ rĩ, reke mambe moke mũciĩ. Marĩkia rĩ, ĩra nyina wa twana akũnengererie maĩ mahiũ na ndimũ marĩkia, no ti mbere. Ndũgoka ũragio ciũria gũkũ ũrĩ mahiũ maigana. Reke rĩrĩ, reke ũhoro ũcio tuoe na seriousness ĩrĩa ũra deserve, nĩgetha gwĩkinyĩria mũthenya ũcio rĩ, maũndũ makorwo atĩ no gũkĩrĩkĩrio, na ndĩraigua matiroya ihinda iraihu. Ndĩraigua maroya ndagĩka cigana? Ndagĩka 30. Ndagĩka 30 thĩinĩ wa nyũmba gwaku. Gwakwa ona matingĩkinyia ndagĩka ta icio. Tondũ Aca. matirĩ na kĩndũ gĩa gũtara kĩu mandagĩka ici ciothe. Ona matakĩrĩ Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, wa ciũria ciũria. ciũria ngĩrĩ nacio haha. Ngĩrĩ nacio, gũtirĩ kĩũria ndĩretherera, ona kana kĩũria gũtinda ngĩũria nyina wa mbũrũ atĩrĩrĩ, hau atĩa. Wanyita? Koguo nĩ gũka chap chap, haraka haraka, mehere. Meherete. Mehereire. Na hakorwo hakĩrĩ hega. Rĩu harĩa ngũkaga nĩ atĩrĩrĩ, ngove, nũĩ ngove? Ngove nĩ irĩkũ? Ici cia maitho. Ngove he nĩ ngove. Harĩ mbutu na ngove. Mbutu nĩ ici iriganĩtie na ritho biũ aticio. Mbutu, ngove nĩ icio ciĩ hau igũrũ. Kakwanyu mugaga atĩa? Ngombe ti ici cia maitho-inĩ. Ai, mbutu nacio nĩ irĩkũ? Ndũigua icio munyaga nĩ irĩkũ? Ici irĩkũ? Ici cicoragwo. Ici cikĩraga mũndũ ritho nĩ irĩkũ? Nĩ mbutu. Ai, hĩndĩ akĩrĩ cio icio. Icio ciĩ hau igũrũ. Ngombe. Ĩĩ, akĩrĩ guo ndĩrauga. Mbutu nĩcio rĩrĩ, ũhingĩte maitho rĩ, itigagwo nja wa ritho. Nĩwaciona? Ngove nacio rĩ, ngove nĩ iria atumia menjaga. Magacoka magacora. Ta cirũ. Ũũ wa kĩrĩa. Wa digital. Wa digital. Ithe ndũĩ nĩ mũcienji mũno. Ndimenya menjagĩrwo kũ nyamũ icio, kũrĩa makĩndagĩrwo. Aca, nĩ kwĩo Na mũndũ akĩenjagwo, mũndũ enjagwo nĩ mũthuri wake. Nĩ mũndũ wĩyenjaga. Icio cia maitho. Ĩni. Ĩni. Aya, okay, niĩ ndiroĩ. Atĩrĩ, tiga mũndũ ũrĩa andũ arĩa mena mbia mathiaga kwenjerwo na kũu kĩrĩa rĩ. Kaciĩ goro atĩa? Na ndaiguire gwĩ cimunyagwo. Kũrĩ nyamũ ĩtagwo tweezing. Ũkamunya. No njigua ũkĩmunya ndĩ mbutheri ĩkoragwo ĩ hau, nacio atĩ wamunya atĩ nĩ cikaraga ingĩgacoka gũkũra rĩngĩ. Nĩ ciĩtigĩraga ruo rũu tondũ nĩcio ciguaga. Rĩu ikarega gũkũra na ihenya. Ciamunywo. Ciguaga ruo. Ĩni, ciguaga ruo ikĩmunywo. Rĩu ikarega gũkũra na ihenya. Nĩho ngũragia atĩrĩrĩ, arũme nĩ menjagwo nyamũ icio? Aca. Na ndĩrakĩonire mũndũ harĩa ngara akĩenjwo nyamũ icio. Oh, mũndũrũme. Biũ, by the way. Biũ. Acio nĩ arĩa wonaga mũndũ nĩ aracina njuĩrĩ. Acio acio ndacinĩte. Nĩguo rĩu nĩ taguo kũu rĩu. Ndacinĩte. Mũndũrũme ndabataire kwenjwo nyamũ icio. Ũrĩa cihana. Nĩ mwanake mũnini, no ngĩmũria. Ngĩmũria, "Kwani unanyoanga hiyo?" Akĩnjĩra, "Unajua imeanza kuwa white." Nyamũ icio kaicamba. Nyamũ icio cikĩambĩrĩria kũ atĩ icio nĩ ciambĩrĩria kũgĩa ona mbere ya nderu. Icio nĩcio nĩ ciĩgũrũkagia. Ndiũĩ kana nĩ irio itakinyaga wega iria cia njuĩrĩ hau, nĩ ciĩgũrũkagia, by the way. Ũgakora atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũngĩ wothe wĩ sawa, cio nĩcio ciambĩrĩria gũtuĩka white. Icio cia hau igũrũ. Ndũkuona? Ingĩtuĩka atĩ nĩcio ciambĩrĩria gũtuĩka kĩrĩa rĩ, ũngĩciĩka atĩa? Na nĩ mwanake ndĩronire, ti mwanake mũkũrũ mũno. Na nĩ ndonire we enjwo na enjirwo nĩ airĩtu acio menjanaga. Harĩa kĩrĩa harĩa ngara ngĩona cienjwo. Na nowe ndahakirwo kĩndũ. Icio cia kũhaka atĩ raini ndahakirwo. Agĩkiuma hana Nĩ ũguo. harĩ ũndũ ciĩkaga atĩrĩrĩ, ona rĩu ta ciaku ũguo cihana rĩ, no ũcithiĩ cimunywo ũndũ nĩgetha cicĩpwo. O design. Cicĩpwo nĩgetha itige kũhana ta itarĩ na shape. Njoke nyinũke kũ? Ndirakĩrega, ngũcoka nyinũke kũ? Na we nĩ ũkĩũĩ nyina wa mbũrũ, onokorwo ti mbara mwĩrĩ rĩ, ya kanua rĩ, nĩ ngũhota na nĩ ngũrire. Ũngĩhota gũcokanĩria. Nĩ ithiaga. Angĩkorwo atĩ nĩ ũrona rĩngĩ itirĩ na shape njega. Wĩra wacio nĩ cigathiĩ. Wĩra wacio nĩ ũrĩkũ? Tondũ njiguaga atĩ mũndũ erwo atĩ ndarĩ rũkobe. Nĩ kũgiria thithino ĩingĩre maitho. Aca, njiguaga wĩra wacio rĩ, nĩ rĩrĩa weka ũndũ mũru ũkaigua thoni, atĩ nĩcio ciguaga thoni. Nĩkĩo mũndũ eragwo wehera, ona ndũrĩ rũkobe, ndũrĩ thoni na ndũrĩ rũkobe. Ũguo njiguaga atĩ nĩcio. No, but I really don't know. But when it comes to men, ndirĩ ndaigua na ndirĩ ndona, tiga rĩu ndĩo ndĩrakĩonire. Mbere ĩyo ndironete mũndũrũme akiuga nyamũ icio cienjwo. No ndamũrire ngĩigua nembe ena genuine reason. Nyamũ icio ciake nĩ iratuĩka white. Nikimwĩra atĩrĩrĩ, na ndamwĩra, ngĩmwĩra, na sasa ukinyoa, si ndio zitatoka white zikiwa mingi? Akĩnjĩra afadhali. Rĩu ũngĩkĩra mũndũ ũcio atĩa? Inyuĩ ona ndirĩ ndaigua Na nĩ anake aya me gũkũ Nairobi. Cia arũme ikĩenjwo. Atĩrĩrĩ, anake aya me gũkũ Nairobi rĩ, ndũĩ matirenda gũkũra. Na rĩu by the way no hakinye handũ, na no ngorwo by the way nĩ ngaro yake yamwĩrire. Kĩmona ũngĩthiĩ wenjwo Babe. nyamũ ici. Babe, ndũĩ maragia na Gĩthweri, babe, si unaona hizi ma white white zinatokeanga huku? Unajua ziking'olewa, zikitwiziwa, no rĩu ciake nĩ kwenjwo irenjagwo na kanyoi. Iwe nĩ kwenja enjia na gĩkatĩ na kanyamũ karĩa karĩa ka round. Karĩ smooth. Tionaga kĩgerio ũtaigua twi twi. Ndakirĩte ngi rĩu ngĩona ndihota gũkira. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, cia atumia nĩcio imunyũragwo maita maingĩ. Ũngĩigua arathiĩ mũtumia ũrathiĩ rĩ, kaingĩ ndathiaga kwenjwo na kanyoi. Onao menjaga Mathiaga ciake? Kũmunyũrwo na he kanyamũ tũwa tũrũrigi. Ga twa kũmunya. Harĩ ũndũ Na ndigi. Na matiugaga mbu. Ndiũ thaka. Acayaga. Matiugaga mbu. Ndagũkora nyina mbu ũkarigwo nĩkĩ ũmũthĩ ahana mundi gũthũka. Nĩ ũrĩa enjetwo na kanyamũ kau. Amunyũrirwo nyamũ icio, reke ngwĩre, araigua mũtwe ũgĩakana. Angĩmunywo icio ndarĩ njugaga no nĩ kũnyihanyihia kĩrĩa ndũmaga kwao na punguza. No kana nĩcio wamwendeire. Acoke amunywo icio na nĩcio maũndũ mothe, he maũndũ maguo kũiguithanĩria. Ĩ mũiguithanĩrie. Ĩ rĩu rĩ, he maũndũ ũtageka. Kĩndũ kĩa mbere, Ndũkana munywo ngobe. Ĩ, ndũkanamunye ngobe. Na tondũ ona nĩ ũrĩ njuĩrĩ ici cia gũkũ magũrũ rĩ, ona icio ndũkanamunywo. Icio njĩkagwo waxing. Ona icio njiguaga metagwo manicure, icio icio mekagwo manicure, ndakanagerie. Ekĩra gathikati. Ĩ, reke ikare nacio tondũ ndwamenya. Atumia nĩ makoragwo na njuĩrĩ ici cia magũrũ. Ndanaumia ona icio. Makĩmunyagwo ugaga nĩkĩ mekagwo nyamũ ĩtagwo manicure na pedicure? Akĩrĩ ya kũmunya njuĩrĩ icio. Nĩ kũrĩ me nyũmũ gũkĩra nderu icio ciaku, njuĩrĩ nyũmũ biũ gũkĩra nderu. Magũrũ ndirĩ ndacemania nao. Ndirĩ ndona. Atĩ? Ndirĩ ndona. Ah, we ngwĩciria rĩ, ndũĩ ningĩ ũtarĩ na bata na kĩndũ ndũngĩkĩona, ndũngĩona mũndũ onaga kĩrĩa aretha. Ĩĩ, tũkiuge atĩrĩrĩ, Ngai Ngai ateithie, tondũ anake rĩu makinya hau rĩ, nĩ kuga hena kaumama fulani kana endelea akakiingia ingia. No ta ko gaka rĩu wonaga rĩu nĩ mambĩrĩria gũcinwo njuĩrĩ. Nĩguo. Atĩ mũndũ nĩ aracinwo. Na tondũ nĩ ndĩronire hena mbura yũkĩte, ndĩramĩonire gũkũ social media rĩ, ndĩramĩonire mbura. Agwĩka atĩa? Mbura ĩho ĩraharũkio, reke ngwĩre, na ndĩreciria rĩu anake aitũ nĩ mekũharũkia nyamũ icio. Ĩno ĩroka ĩrĩ pre-arranged. Ũngĩgwa hau ũngiuma na tũrema twĩrĩ, nĩ ĩna ĩ sharp harĩa mbere, very sharp. Ndĩrona anake aitũ harĩa tũrorete marĩharũkagia ĩyo. Agacoka rĩu agakĩenja ũguo wega. Ĩ rĩu agagĩcoka agakiumĩra. Akĩhaka makeup. Ĩĩ. We nawe no rebi waku ũkamũria, "Hi, hi girl, how girl are you? Are you feeling nice? Are you feeling okay?" Yes. Kĩ relationship wĩ mũndũ free. Ũkaigua ruruma. "Hi, don't make me undrunk. I want to continue being drunk." Arĩa tũrorete, Ei, arĩa tũkinyĩte rika rĩakwa nĩ itakĩrĩ ndaigua na nyamũ icio hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka atĩ nĩ cieka atĩ ithuĩ tũciakaga nyamũ ĩho. Ĩrĩkũ? Ĩ mbuĩ ciahana ta irauma. He nyamũ yetagwo polycolor. Yes. Unapaka hiyo, sio kunyoa. Ta rĩu mũndũ ũcio gũtũra enjaga nyamũ icio. Rĩu ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Mwanake ta ũcio ũngĩtua kũmwarĩria rĩ, ta rora microphone ĩno, warĩrie mwanake ũcio. Reke ngwĩre. Reke tuge etagwo Njogu. Njogu. Ta thikĩrĩria haha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Njuĩrĩ gũtuĩka cia white rĩ, ũcio ti wathe. Ti wathe. Ti wathe. Maũndũ macio ũreka rĩ, Na kwĩna airĩtu maretha andũ tawe mena njuĩrĩ cia white. Na nĩ waikĩ Nairobi. Na nĩ waikĩ Nairobi. Ũcio mwaku ũrakwĩra ũcienje rĩ. Ĩĩ, tigana mũte. Ũcio mũte. Ĩĩ. Utokee kwa ulimwengu. Yes. Upate wengi sasa watakuwa wanakuita honey. Na magakwĩra atĩ you are aging gracefully.